Ona ndarenda kũmenyeka nĩ mũrathime. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ thĩ ĩno nĩ kũrĩ arogi. Ĩĩ, nĩguo. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ me ũiru. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ monũhaga. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ mahingagĩra andũ arĩa angĩ mĩrango. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ mathiĩkaga arĩa angĩ. Amen. Akorwo e mũganga, akorwo e mũrogi, Nĩguo. akorwo e mũchawi, akorwo e mũthĩnjĩri ũrĩa ũrumaga, ũrĩa ugaga niĩ ndihutĩkaga, Ĩĩ. ũrĩa ugaga niĩ ndithakagwo nani. Nĩguo. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Ngoma nĩ arĩ na ũtawara mũnene mũno Nĩguo. tondũ nĩwe warĩ na cabi. Ĩĩ, nĩguo. Ahingĩire mĩtũrĩre itũ, akahingĩra motungata maitũ, Nĩguo. akahingĩra ihiko citũ, akahingĩra mĩeke itũ ya kuona wega. Nĩguo. No nake Kristo hĩndĩ ĩrĩa ariũkire, ũndũ wa mbere ariũka auma mbĩrĩra-inĩ, Nĩguo. nauma kũrĩ arĩa akuũ, aithire kwa ngoma. Ĩĩ, nĩguo. Ũndũ wa mbere agĩthiĩ akĩmũtunya macabi. Ĩĩ, nĩguo. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũrĩ ohore. Ĩĩ, nĩguo. Ũmũthĩ twĩna kĩhoto gĩa kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe tũngĩenda. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ Kristo rĩu nĩwe wĩna ihingũro. Koguo rĩ, ngĩaria ndũmĩrĩri ĩno rĩ, Nĩguo. nĩ ndũmĩrĩri ĩna hinya wayo. Nĩguo, nĩguo. Na ũrĩa ndĩraiguithĩka nginya na kũu gwakwa thĩinĩ rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũmĩamũkĩra, Nĩguo. nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũgũcenjia na ũgarũrũke. Koguo we kwĩna mũrango mũhingũku na nĩ ũretigĩraga kwĩyumĩria, nĩgetha thũ ciaku itikone wĩ mũrathime, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha arĩa magekaga matikone wĩ mũrathime, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha arĩa mahurunjaga matikone wĩ mũrathime. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũcio mũtheru na wama, Nĩguo. ũcio wa kwĩhokwo, Ĩĩ, nĩguo. ũcio wĩna ihingũro cia Daudi, Ĩĩ, nĩguo. nĩ akũigĩire mũrango. Ngai angĩrohingũrĩra andũ aya mĩrango, Amen. Ngai angĩrohe andũ aya mĩeke, Amen. Ngai nake angĩromateithia na amahotithie, Amen. nĩgetha rĩrĩa mahingũrĩra na amahe mĩeke, Nĩguo. matikanariganĩrwo nĩ kũrĩa mĩrango ĩyo na Amen. mĩeke ĩyo yumĩte, nĩgetha ũcio mũhingũri Nĩguo. na nowe mũhingi ndakanahinge, tondũ nĩ kiugo kĩa ũrathi na we ndarathĩra, nĩ ũkũingĩrĩra mũrango Amen. ũyũ Ngai andũma gũkũ Ĩĩ, na nĩguo. njĩra nĩ igĩte mũrango mũhingũre. Ĩĩ, nĩguo. Ingĩrĩra mũrango ũcio. Nĩguo. We wethete kĩhiko mĩaka mĩingĩ, Ĩĩ. mũrango nĩ mũhingũre. We wethete wĩra ihinda inene, mũrango nĩ mũhingũre Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo nama ninanaga Saimo, Ĩĩ. ũninanaga nĩkĩ gĩaku ũninaga? Nĩguo ona nĩguo njũragia. Ĩĩ. We rĩ, tondũ Ĩĩ. nĩwauga nĩ ũkũnina mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, Ĩĩ. ĩ nake Ngai angiuga ndũkũrara, Ĩĩ. ũngĩka atĩa? We ũmũthiĩre Ĩĩ. na uge nĩ ũkũmũnina, Ĩĩ. ĩ nake mwene muoyo waku akiuga ndũkũrara, Kĩrehe muoyo wakwa, Ĩĩ. ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa platform ĩno, platform ĩno Ngai atũhete. Na angĩgĩkorwo ndũgĩ-subscribe-ĩte na nĩ wĩroragĩra, nĩ ngũhoyaga mũno na gĩtĩo ngakwĩrwo subscribe, tondũ ĩyo nĩ njĩra ya kũni support nayo. Na ningĩ no tũrenda platform ĩno ĩkũre nĩgetha tũkahotaga gũkinyĩria andũ aingĩ ũhoro, na ona rĩrĩa twakorwo twĩna mũndũ tũrenda gũteithia tũgakoragwo twĩna reach nene. So make sure you subscribe, na nĩ gũkwĩhoya mũno na njĩra nene. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũ-invest na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, ũhoro wĩgiĩ broti kana mĩgũnda, kambuni ĩno ĩna mĩgũnda na ĩna broti. Na ngũririkania atĩ andũ arĩa mũgũrĩte Baraka Gardens phase 3 and 4, ndamwĩrire title nĩ ciaumire. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wagĩra title, tũrokire haha na title icio na director na tũramuonia. Ĩtĩkĩra kũgĩra title, wobici-inĩ cia Golden Dreams haha Ruiru building twĩtaga BD House. Ũngĩthiĩ kũu third floor nĩ ũkuona wobici icio kũu na nĩ ũkũheo title ciaku. Na to icio, nginya title cia Baraka Gardens, no, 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 title cia Joy Gardens Masinga, title icio nĩ nyumu. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ andũ arĩa maragũra broti kũrĩa Joy Gardens Masinga thaa ici, wagũra broti, nĩ ũra imagine ona wiki igĩrĩ citirathirwo ũtarĩ na title, citirathirwo na wiki igĩrĩ. Na okorwo nĩ ũkwenda gwĩtĩkia ũguo, gũra. Na ona ũtanamba kũgũra rĩ, ĩtia title yake ya kĩu ũragũra wone no ũgũtũmĩrwo. Na ona andũ arĩa makĩgũrire na nĩ marĩhĩte cash na matigĩrĩte, make sure nĩ mwagĩra title cianyu. Na angĩkorwo wĩ diaspora no ũkiuge nĩgetha kũgĩe na arrangement ũrĩa ũgũtũmĩrwo title icio. Na ona angĩkorwo wĩ Kenya na wĩ kũndũ kũnene na nĩ ũkwenda gũtũmĩrwo title, Golden Dreams nĩ ĩkaga ũndũ ũcio na njĩra njega mũno mũno. Ũguo ngwĩraga ndũrĩ na kĩgwatio gĩa kuga atĩ ndũkũgũra broti tondũ wĩ majuu anga wĩ kũ, aca. Ũkũgũra broti yaku wega. Ta rĩu nĩ ũngĩchati na niĩ kana ũchati na kambuni ya Golden Dreams, tondũ nĩ ngũheana namba ciao, ngũkũhe maũndũ mothe marĩa marabatarania, nguonie ũrĩa ũkũrĩha na title yauma tũgũtũmĩre. Kũrĩa Joy Gardens kwĩna broti nini citigarĩte na nĩ ciringi ngiri igana rĩa 99 cash, na ĩno nĩ offer 199,000, ũgakĩgũra broti ya 50 by 100 Na ũngĩkĩenda kũrĩha na installment nĩ ciringi 250,000, ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna neighbors, kwĩna mathitima, mathibitarĩ, mathukuru, kwĩna barabara. Mũgũnda ũcio ngwĩraga ũthiũrũrũkĩirio nĩ barabara. So wĩ karibu sana, hũra namba ĩno ya thimũ 0743 422222, 0743 422222, kana ũhũre 0726 888882. Wakĩhũra namba icio cierĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ mũbango-inĩ wa hihi gũthiĩ site visit kana kũria kĩũria gĩothe ũngĩenda. Ũngĩenda gũthiĩ site visit nĩ mũthenya oro wothe. Na bado mũririkane kũrĩa Malindi kwĩna mburoti cia 100,000. Ũguo mũrata wakwa ndũgaikare ũguo ũtarĩ na handũ. Gũra Baraka Gardens kana ũgũre Joy Gardens kana ũgũre Malindi. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũkũririkania nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũ ithuĩ, twĩta Simon K studio ici citũ. Studio ici citũ rĩ, nĩ ngoretwo ngĩkwĩra nĩ tũrakorwo tũgĩteithia ciana hihi iria cirĩkĩtie form 4, kana angĩkorwo wĩ hau na nĩ wathiĩte ũgeka course ya video shooting, video editing, na ũkorwo atĩ wĩ harĩa ũrĩ thaa ici nĩ waigua atĩ ndwanyitire maũndũ wega, kana ũkorwo no wende gwĩka kothi ĩyo, ndũrĩ wamĩka no nĩ ũkoragwo wĩna wendo ũcio, ũka gũkũ gwitũ tũkũhe skills iria cirabatarania, tũgũbundithie na kamera cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno, the latest cameras, tũkuonie maũndũ mothe, gwĩka content, gwĩka podcast, tũgũbundithia ũhoro ũcio na njĩra njega mũno mũno mũno, tũkuonie equipment ciothe iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa production, na tũkũbundithie tũkuonie ũrĩa cihũthĩkaga, na tũgakũnyitithia raini wega mũno atĩ we ũkiuma gũkũ, by the way, we ona no wĩtwo BBC ũthiĩ ũkoyage video kũu, no wĩtwo kũndũ gũtirĩ handũ ũngĩ apply wĩra wage, tondũ tũrakũhe the right skills, maũndũ marĩa ũrabatarania. Na ngiuga ũguo ndĩraria ũguo ngĩtigĩra, ndĩraria ũguo ndĩna ũcamba na ndĩna ũmĩrĩru ngĩmenyaga atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Na ũngĩkenda gũka gũkũ gwitũ hihi kũmenya kothi ĩyo ya video shooting and video editing, tũkinyĩre na namba ĩno 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ona ũngĩkorwo wĩ hau hihi wĩna event, na mũtũhe event, mũtũhe mawĩra ma events, ithuĩ nĩ tũrutaga wĩra in a professional way. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda live coverage, rĩngĩ mwĩna kĩndũ ta ũhiki, mathiko, ũthoni, kamweretho, kanitha kwanyu kwĩna harambĩ, maũndũ macio mothe nĩ mũkwenda live coverage, no tũke tũmwĩkĩre live. Mũngĩenda video, tũkũcutĩrwo video, video coverage, photography, maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga maũndũ macio mothe, no mũtũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ. Rĩngĩ mwĩna ona ũngĩenda, angĩkorwo wĩ mũini na nĩ ũkwenda gũcutĩrwo rwĩmbo wega na njĩra njega, call us on that number 0724 33 3313. Na angĩkorwo mwĩna kambuni nĩ mũrenda gwĩkĩrwo advertisement, yani mũke muoerwo advertisement wega ũndũ mũrĩhotaga kũmĩmarket, maũndũ macio mothe nĩ tũhĩgĩrĩire, ona no tũkũmũhe advice ya rĩngĩ maũndũ ta macio ma marketing. So tũhũrĩre na namba ĩyo ya thimũ na nĩ ũgũtũnyita. Karibuni sana. Yes, nĩ ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno, na njugaga platform ĩno nĩ Ngai watũheire nĩgetha tũkoragwo tũkĩmũkinyĩrĩra, tũkamũrehera kiugo kĩa Ngai ta kĩrĩa tũkũmũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mũno, tondũ kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kĩrĩa ũngĩnyita haha na to gũkĩnyita ũguo, nĩ kũnyita na ũkĩrũmĩrĩre na ũgĩthingate. Karibuni sana, twĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũrehagĩra gũkũ, ng'ano, morutani maingĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai, Reverend Jane Chege, ta ũrĩa tũkoretwo twĩ nake gũkũ. Na nĩ ngwĩraga nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndungata ĩno amĩtũmire gũkũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ngiuga ũguo nĩ njũĩ andũ nĩ makenete, no na niĩ mwenyewe nĩ ngenete mũno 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 makĩria, na ngakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia andũ, magĩcokia ngatho. Ona thaa ici by the way Reverend rĩ, nĩguo andũ matigakĩone tarĩ maheni njaragia rĩ, ndĩna message ndatũmĩrwo, okay, ndagĩka cigana, ndagĩka ta 30 thiru. Ndirakĩmenya nũ, no ndĩrakĩona hahũrĩtwo mbica ya mũthuri na mũtumia, na akanjĩra nĩ agocete Ngai mũno na agacokia ngatho nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩrutana na ũkĩaria gũkũ. Ngai athiĩ na mbere gũtũrathima. Amen. Icio nĩ ndagĩka ta 30 thiru. Amen. Nona rĩu ĩyo nĩ ndagĩ confirm tondũ ĩ haha. Ũguo andũ nĩ makenete mũno mũno ngiuga ũguo. Nĩguo. Na ngakĩmenya Ngai nĩ arakũhũthĩra. Nĩguo. Nĩgetha warĩrie andũ aya. Amen. Na ndona ũguo ngamenya Ngai nĩ agũtũmĩte gũkũ. Nĩguo. He mũthuri ndikũgenda kũmweta mũno, mũthuri wokaga gũkũ, na mũthuri ũcio andũ nĩ macokaga na njĩra cia hitho makanjĩra, Simon ndũgacoke kũrehe mũthuri ũcio kũu. Ũguo andũ no manjĩraga, na ndirĩ ndĩrona thimũ ona ĩmwe ya kũnjĩra atĩ ndikanakũrehe gũkũ. Andũ no kũnjĩra maranjĩra, Reverend Ngai amũrathime mũno. Amina. Na ona kĩrĩa rĩu angĩkorwo he kĩndũ rĩngĩ ũgĩbataraga gũka gũkũ, andũ aya merĩndĩ. Wow. Ya. Okay. Maũndũ macio mothe ũguo andũ nĩ makenete mũno nĩ ũndũ waku, so karibu sana. Thank you. Na ũkĩigue onawe wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you mũno. Nĩ ngwenda rĩu ũmageithie, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũmenye maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ ndakena mũno Simon nĩ gũka rĩngĩ haha. Na ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ ngĩũka haha hĩndĩ ciothe ndiũkaga ndioyaga oro ũguo tarĩ kawaida. Nĩguo. Kana ngorwo na kamũtugo ga kũmenyera Nĩguo. atĩ no mũhaka ngokaga gũkũ. Nĩguo. Ngwĩraga kũhũthĩkaga guoko kwa Ngai Nĩguo. gũka. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. Amen. Nĩ kũheaga platform ĩno nĩgetha njũke nginyĩre andũ a Ngai. Nĩguo. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ gũkĩheaga kiugo. Nĩguo. Tondũ ti kawaida every Monday ngokaga haha na Ngai akahe kiugo. Nĩguo. Na nĩ ũĩ wiki ng'ima ngoragwo ũtungata-inĩ. Na Ngai ndarĩ anyima kiugo Nĩguo. kĩrĩa ngũhe andũ ake. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ ngaigua kũnyiha mũno na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho mũno. Very true. Njoke njokerie andũ aya matwĩroragĩra ngatho na matũthikagĩrĩria. Nĩguo. Na nĩ njugaga tiga nĩo rĩngĩ no tũrigwo tũngĩkĩaragĩria. Nĩguo. Njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wao nĩ gwĩtĩkagĩra kiugo kĩrĩa Ngai aheaga Nĩguo. nĩgetha ndĩmarehere. Nĩguo. Ũrĩa ingiuga no njuge ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Nĩguo, nĩguo. Ona nĩ kiugo kĩrĩa ndehaga haha kwamũkĩrwo. Ndingĩgũtha gĩthũri na ndingiuga nĩ kũmenya kũhunjia, Nĩguo. na ndingiuga nĩ hinya kana ũhoti wakwa, Nĩguo. no njuge Ngai ũcio ũndeithagia na akahotithia arogocwo we wiki. Amen. Na andũ aya matũrũmagĩrĩra mathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai Nĩguo. na kwamũkĩra kĩrĩa mũndũ erirĩirie Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Asante sana. Ndĩrakwĩrire nderirwo ndikaragie mũno tũkĩambĩrĩria. Ngakũheaga kahinda ũkaheana kiugo wega. Na ngwĩciria ũguo noguo tũgũgĩka. Nĩguo. Kũringana na ũrĩa Ngai agũgũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Thengiũ mũno Simon. Nĩguo. He ũndũ ngwĩraga atĩ nĩ wega mũndũ agaikaraga raini yake. Very true. Na nĩ njĩraga andũ korwo mũndũ ahota gũikara raini yake no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Nĩguo. Na andũ no matĩane mũno, menyihanĩrie mũno, Nĩguo. na mambararanie mũno. Nĩguo, nĩguo. Rĩrĩa wamenya raini yakwa, na ni ndamenya raini yaku, nake ũcio ũngĩ amenya raini yake agaikarayo. Nĩguo. Ũhoro ũcio no ũteithie Ngai na njĩra nene mũno. Very true. Ta rĩu ndingĩũka haha nyambie kuga hi nderwo. Aca. Ngai nĩ akũmũrikaina na amũribabuni. Rĩu niĩ njũkaga haha Nĩguo. kũrehe kiugo, na ti kuga Ngai ndanjaragĩria. Nĩguo. Na rĩrĩa Ngai ahe ndũmĩrĩri nĩyo nĩ njũkaga Nĩguo. na ngoka ngauga kiugo kĩrĩa Ngai anjarĩirie nakĩo. Very true. Na nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ tondũ nĩ ngũkena rĩu tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie. Nĩ ndĩharĩirie. Tondũ maandĩko maugaga kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai Nĩguo. no gĩtũme mũndũ atũre muoyo. Very true. No korwo hihi platform ĩno kamweke gaka Ngai atũheire, Nĩguo. atũheire nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ worĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro, Nĩguo, nĩguo. mũndũ warigagwo ekũrĩra kũ. Nĩguo, nĩguo. No Ngai agĩkũhũthĩra Simon na agĩtũnyitithania Nĩguo. nĩgetha mũndũ ũcio Ngai amũkinyĩre. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ ngwaria ũhoro mũritaritũ no nĩ mwega, ũrĩa Ngai andeithĩtie kwaria. Okay. Na ti ibuku rĩhunjagio mũno ona makanitha-inĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ ibuku rĩritũ na ibuku rĩrĩa kũhingia ũrathi na ibuku rĩa ũguũrio. Nĩguo. Tondũ nĩ ibuku rĩrĩa Ngai aguũririe maũndũ marĩa ngwaria haha. Nĩguo. Na ngwĩraga rĩrĩa rĩothe njũkaga haha rĩ, ndirehaga meciria makwa kana wendo wakwa, thikagĩrĩria Ngai. Nĩguo. Ngoria Ngai tondũ nĩ ngathiĩ mwathani ũkenda njĩre andũ aku atĩa. Nĩguo. Rĩu hetwo kũguũrĩrio. Okay. Ithatũ. Rĩu rĩa kũmakania. Revelation 3. Nĩguo. Tũthome, ũgũthomera raini ici 2 7 na 8. Nĩguo. Ona rĩrĩ ritũ ona rĩrĩa kũmakania rĩna ndũmĩrĩri ya mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Kũguũrĩrio 3 ũthome 7 na 8 peke yake. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro Kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaaga wa gũkĩhinga, ningĩ akahinga na gũkaaga ũngĩhingũra. Kamba ũkinyie hau, nĩ ũgũcoka uge atĩrĩrĩ, Nĩguo. twakinya mũraini wa 8, Ĩĩ. atĩ naguo kanitha, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia, ũmũthĩ nĩ kanitha wa Philadelphia Ngai arenda kwarĩria, Nĩguo. atĩ mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, Nĩguo. o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, Nĩguo. ũrĩa ũhingũraga gũkaga wa kũhinga, na hinga gũkaga wa kũhingũra. Nĩguo. Ũmũthĩ thimu ya ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ Saimo ĩrĩa Ngai ahete, anjĩrĩte njũke njĩre mũndũ, kwĩna mũrango mũhingũre mbere yaku, Ĩĩ nĩguo. gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Wow. Ĩĩ, rĩu korwo no njoe ndũmĩrĩri ĩyo ĩtuĩke igai rĩakwa, we woe ĩtuĩke igai rĩaku, Nĩguo. producer witũ oe ĩtuĩke igai rĩake, na mũndũ ũyũ ũratwĩrorera Nĩguo. bado amĩoe ĩtuĩke igai rĩake. Ĩĩ nĩguo. Ũyũ nĩ Johana ũrĩa waguragĩrio maũndũ nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, aguũrĩirio e thĩinĩ wa ihinda iritũ mũno, aguũrĩirio e thĩinĩ wa Patmos. Ĩĩ nĩguo. Na karia kau aikĩtio ka Patmos rĩ, ndaikagio nĩgetha atigare. Ĩĩ nĩguo. Saimo, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mageragĩra moritũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mathinĩkanagio, Nĩguo. nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ maikagio handũ, arĩa mamaikia makĩenda gũthira kwao. Nĩguo. Tondũ Johana agĩikio Patmos, ndireciria mamũikagia nĩgetha atigare. Ĩĩ nĩguo. Karia kau ka Patmos rĩ, ngwĩciria nĩ karĩa na ing'ang'i nene mũno. Ĩĩ nĩguo. Na arĩa mamũikagia, tondũ andũ arĩa marũagĩrĩra ũhoro wa Ngai, andũ arĩa marũagĩrĩra injiri ĩno, Nĩguo. nĩ mageragĩra maruo maingĩ mũno. Ĩĩ nĩguo. Na noguo ona ũmũthĩ kũrĩ. Saimo, ũngĩrora andũ arĩa marahunjia Ngai na mana roho, namba nene nĩ ĩragerera maruo, Ĩĩ nĩguo. namba nene nĩ ĩragerera moritũ, Nĩguo. na ti ithuĩ tũkwambĩrĩria kũgerera maũndũ macio. Very true. Ona kĩambĩrĩria no kwarĩ na maũndũ macio. Hĩndĩ ĩrĩa Johana aikirio Patmos rĩ, Nĩguo. aikagio nĩgetha athirĩre kuo. No nake hĩndĩ ĩyo aikagio thirĩre kuo, no ririkane aikagio nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, Ĩĩ nĩguo. aikagio nĩ ũndũ wa injiri ya Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa aikirio Patmo rĩ, nake Ngai akĩgĩa na kamweke kega Nĩguo. ga kũmũguũrĩria ũhoro wa makanitha. Ĩĩ nĩguo. Na ũngĩaria ũhoro wa makanitha rĩ, kanitha ti nyũmba iria tũthiaga. Very true. Kanitha akoragwo arĩ ngoro ya mũndũ. Na rĩrĩa mwathani atuĩrire na akĩona kanitha, akĩona makanitha marĩa andũ me thĩinĩ wamo rĩ, Nĩguo. akĩguũrĩria Johana ũhoro wa makanitha. Ĩĩ nĩguo. Na rĩu haha mũraika Ngai witũ nĩ aumĩrĩra Johana nĩgetha arĩrie kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia. Ĩĩ nĩguo. Kanitha ũyũ nĩgetha Ngai awarĩrie, Ngai akĩarĩrio mũndũ rĩ, akĩnjarĩria kana agĩkwarĩria rĩ, Nĩguo. nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa akoragwo onete. Ĩĩ nĩguo. Na koguo akiuga atĩrĩrĩ, andĩkĩra mũraika ũrĩa ũrĩ kanitha wa Philadelphia, Nĩguo. ũmwĩre atĩrĩ, ũũ nĩguo auga Nĩguo. ũrĩa wa ma na mũtheru. Ĩĩ nĩguo. Koguo rĩ, ngĩaria ndũmĩrĩri ĩno rĩ, Nĩguo. nĩ ndũmĩrĩri ĩna hinya wayo. Nĩguo, nĩguo. Na ũrĩa ndĩraiguithĩka nginya na kũu gwakwa thĩinĩ rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũmĩamũkĩra, Nĩguo. nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũgũcenjia na ũgarũrũke. Amen. Nĩ ndĩraigua hinya mũingĩ wa Ngai na ngaigua roho wa Ngai igũrũ rĩakwa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtheru na wa ma, Nĩguo. ũrĩa ũhingũraga gũkaga wa wa kũhingũra, Nĩguo. atĩ nĩwe wĩna ihingũro cia Daudi. Ĩĩ nĩguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai twaragia ũhoro wake Saimo, Nĩguo. ũrĩa ũkoragwo na ihingũro cia mĩtũrĩre itũ. Very true. Na mandĩko he andũ maugaga atĩrĩrĩ, Kristo rĩrĩa akuire ariũka rĩ, Nĩguo. ũndũ wa mbere ũrĩa ekire, aikũrũkire kwa ngoma. Nĩguo. Ĩĩ, agĩthiĩ agĩtunya ngoma macabi. Koguo haha Kristo arakua rĩ, ngoma nĩ arĩ na ũtawara mũnene mũno, Nĩguo. tondũ nĩwe warĩ na cabi. Ĩĩ nĩguo. Ahingĩire mĩtũrĩre itũ, akahingĩra motungata maitũ, Nĩguo. akahingĩra ihiko citũ, akahingĩra mĩeke itũ ya kuona wega. Nĩguo. No nake Kristo hĩndĩ ĩrĩa ariũkire, ũndũ wa mbere ariũka auma mbĩrĩra-inĩ, Nĩguo. nauma kũrĩ arĩa akuũ, aithire kwa ngoma. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ wa mbere agĩthiĩ akĩmũtunya macabi. Ĩĩ nĩguo. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũrĩ ohore. Ĩĩ nĩguo. Ũmũthĩ twĩna kĩhoto gĩa kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe tũngĩenda, Ĩĩ nĩguo. tondũ Kristo rĩu nĩwe wĩna ihingũro. Na nĩguo kuguũrĩrio rauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna ihingũro cia Daudi ahingũra gũtirĩ ũngĩhinga. Ĩĩ nĩguo. Mũrango ũrĩa Saimo Ngai angĩkũhingũrĩra ũmũthĩ, Nĩguo. mũrango ũrĩa niĩ Ngai angĩhingũrĩra, mũrango ũrĩa Ngai angĩhingũrĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria, Ĩĩ nĩguo. gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhinga. Amen. Akorwo wĩ mũganga, akorwo wĩ mũrogi, Nĩguo. akorwo wĩ mũchawi, akorwo wĩ mũthĩnjĩri ũrĩa ũrumaga, ũrĩa ugaga niĩ ndihutĩkaga, Ĩĩ. ũrĩa ugaga niĩ ndithakagwo nani, Nĩguo. mũrango ũrĩa Ngai ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Ĩĩ nĩ ma. Na nĩkĩo kanitha ũyũ ũrarĩrio wa Philadelphia, Nĩguo. ũkerwo mere mwarĩrie ũmwĩre atĩrĩ, Nĩguo. nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Ĩĩ nĩguo. Koguo ũmũthĩ nĩ ndĩraigua thĩinĩ wa roho wa Ngai Nĩ kũrĩ na mĩeke Ngai arahingũrĩra andũ. Nĩ kũrĩ mĩrango Ngai arahingũrĩra andũ. Ĩtakũhingĩka. Ndĩngĩhingĩka nĩ mũndũ kana kĩndũ. Nĩguo nĩguo. Rĩngĩ andũ aingĩ nĩ mamakaga Saimo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arathima mũndũ. Na nĩ mahe kĩguoya kĩnyitaga mũndũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu gacĩra gaka Ngai arandwara rĩ, arĩa maninanaga rĩ, arĩa maiguaga ũiru rĩ, arĩa monũhaga rĩ, magwĩka atĩa? Rĩu ũgakoraga mũndũ nĩ mũrathime Saimo no nĩ kwĩhitha areka atĩa? Arehitha. Arehitha. Ona ndarenda kũmenyeka nĩ mũrathime. Tondũ thĩ ĩno nĩ kũrĩ arogi. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ me ũiru. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ monũhaga. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ mahingagĩra andũ arĩa angĩ mĩrango. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ mathiĩkaga arĩa angĩ matikoneke. Nĩguo. Okay. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mwandĩkĩre, andĩkĩra mũndũ ũyũ ũratũthikĩrĩria, andĩkĩra mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera, andĩkĩra Saimo, andĩkĩra Reverend Jane, andĩkĩra producer witũ, ũmwĩre atĩrĩ, niĩ Ngai nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga, tondũ kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ahingũra we Ngai ti mũndũ. Mũndũ no akũhingũrĩre mũrango Saimo na ericũkwo, ahinge mũrango ũcio. Mũndũ no akũhe mweke acoke ericũkwo, na ta rĩu mweke ũyũ ũhete ihinda rĩrĩ ũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe ngore nĩ ũmburokire, ngerie kũhũra thimũ yambie kũgera inibisi, tondũ mweke ũyũ ndĩrahetwo rĩ nĩ wakinya mũico. Mweke wa mũndũ nĩ ũkinyaga mũico Saimo. No ndĩraria ũhoro wa mĩeke ĩrĩa Ngai aheanaga, ndĩraria ũhoro wa mũrango ũrĩa Ngai ahingũraga, atĩ rĩrĩa Ngai Saimo ahingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Rĩu hau nyambe njuge God forbid, Ngai ndakanareke ũnyime mweke ũyũ ĩ. Nĩ ũĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũkahana kĩmanjika kĩega akwĩre ndĩrenda gũkũhe kĩmanjika gĩkĩ Saimo, weherie Reverend Jane gũkũ. No nĩ kũgoca Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgakinya, tondũ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte Saimo, ona kana mũndũ aumĩte rũraya, ona kana mũndũ aumĩte rungu rwa iria, mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ. Ona angĩgoka na mbeca icio rĩ, Ngai akamũhũndũrĩra njĩra. Ngai akamũhũndũrĩra kana akũrehere ũcirie na ũnjĩte. Na ngũgaĩre gĩcunjĩ gĩkĩ. Na ũnjĩte. Nĩguo. Koguo kanitha ũyũ rĩ, nĩ waroretwo wega nĩ Ngai. Kanitha ũyũ rĩ, nĩ wecirĩtio meciria mega nĩ Ngai. Warĩ kanitha nĩ ũkũigua hau kĩenda twathoma ũrĩa kanitha ũcio wahanaga. Na Ngai aũrora akĩũtuĩra cira. Ngwenda mũndũ ũyũ amenye nĩ Ngai ũtũtuagĩra cira. Ngwenda mũndũ ũyũ amenye nĩ Ngai ũtũheaga mĩeke. Ngwenda mũndũ ũyũ amenye nĩ Ngai ũtũhingũragĩra mũrango. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, we wĩna mũrango wetereire Ngai akũhingũrĩre, we wĩna mweke wetereire Ngai akũhe, nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ gũtiramakania nĩ mũrango ũrĩkũ ũrenda Ngai akũhingũrĩre, gũtiramakania ona kĩhiko nĩ mũrango. Kwĩ mũndũ ũkoretwo agĩtĩkĩria Ngai amũhe kĩhiko, kwĩ mũndũ ũkoretwo agĩtĩkĩria Ngai amũhe wĩra, kwĩ mũndũ ũkoretwo agĩtĩkĩria Ngai amũhe mweke wa gũthoma, toguo nyonaga mũgĩthomithia gũkũ Saimo. Kwĩ mũndũ ũrahoya Ngai amũhe mwana tondũ ndarĩ. Ndoka gũgwĩkĩra hinya nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai andũ mangwĩre kwĩna mũrango mũhingũre mbere yaku. Nĩ waigua kiugo kĩuga already nĩ mũhingũre, nĩ njĩkĩrĩte ta cokera. Harauga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkĩhinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Nĩ kũrĩ koguo nĩ kũrĩ Ngai itarĩ theru, nĩ kũrĩ Ngai itarĩ ciama. No ũhoro wa Ngai ũrĩa ndĩraria ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtheru na wa ma, ũrĩa ũhingũraga gũkaga wa kũhinga, ahinga gũkaga wa kũhingũra. Akĩarĩria kanitha ũyũ ta ũrĩa ndĩrarĩria mũndũ ũyũ twĩroreirie ũmũthĩ, atĩ ndakamake kuma ũmũthĩ na ndakorwo nĩ hinya, tondũ already Ngai nĩ aigĩte. Tondũ nĩguo watũthomera, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga. Koguo we kwĩna mũrango mũhingũku na nĩ ũretigĩraga kwĩyumĩria, nĩgetha thũ ciaku itikone wĩ mũrathime, nĩgetha arĩa magekaga matikone wĩ mũrathime, nĩgetha arĩa mahurunjaga matikone wĩ mũrathime. Atĩrĩrĩ, ũcio mũtheru na wama, ũcio wa kwĩhokwo, ũcio wĩna ihingũro cia Daudi, nĩ akũigĩire mũrango. We ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai mũrango, mũrango o wothe mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai atwĩra nĩ aigĩte mũrango ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Ndĩrenda ũthiĩ harĩa inyanya uge atĩrĩrĩ, nĩgetha tũrĩkie. Hau akauga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkaana rĩĩtwa rĩakwa. Oh my God. Atĩrĩrĩ, amen, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩguo ngamenya wĩna hinya hanini, nĩ ũtũire ũmenyereire uge wa Ngai, nĩ ũtũire ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Agacokera o rĩngĩ akauga nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Ndoka kwarĩria mũndũ wĩna hinya mũnini. Mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩgeria maũndũ Saimo, mũndũ ũyũ nĩ ageretie kũgĩa mwana, mũndũ ũyũ nĩ ageretie kũgĩa kĩhiko, mũndũ ũyũ nĩ ageretie gwĩthondeka wega, agathondeka gacuĩrĩ wega, arĩa mathondekaga njuĩrĩ na arĩa makĩohaga itambaya iremba, agakĩgũra kĩremba bathi wega na agakĩrehia nguo wega, akageria kwĩhaka tũguta twega nĩgetha onekana nĩ ekuona mũndũ. Nĩ njũĩ wĩna hinya mũnini, nĩ ũgeretie kwĩiga wega, ũgĩtĩkĩria Ngai kĩhiko na ndũrĩ ũrona, ũgĩtĩkĩria Ngai mwana na ndũrĩ ũrona, ũgĩtĩkĩria Ngai mweke na ndũrĩ ũrona, ũgĩtĩkĩria Ngai wĩra na ndũrĩ ũrona. Atĩrĩrĩ, njũĩ ciĩko ciaku, nĩguo nĩ ũgeretie mũno gwĩthondeka na kwĩiga wega, ũkeka mĩkorogo wega biũ, nĩgetha wonekana nĩ ũgũgĩthakara, nĩgetha wonekana nĩ ũkwendeka. Na ndĩrarĩria mũndũ ũgeretie maũndũ maingĩ Saimo, ndĩrarĩria mũndũ nginya ũburizaga agũre gakuo, ndĩrarĩria mũndũ wĩna hinya mũnini. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na ũhoti mũingĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na mbeca nyingĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na maũndũ manene maingĩ, no Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ njũĩ ũrĩa ũgeretie kwĩiga wega, nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte kwa mandagĩtarĩ mothe nĩgetha ũgĩe mwana, nĩ njũĩ nĩ ũnyuĩte ndawa cia mĩtĩ nĩgetha ũgĩe mwana, nĩ njũĩ nĩ ũhoeirwo mũno nĩ anabii othe, anabii nginya maheni, ama na maheni, tondũ makĩrĩ kuo, ama na maheni, nĩ wĩna hinya mũnini, na hinya ũcio mũnini wĩnaguo nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũgeretie gwetha Ngai nĩgetha ũndũ ũcio mũnini wĩnaguo ũtuĩke wa kũneneha. No ũmũthĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna hinya mũnini, no atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. We wĩna hinya mũnini, ũrehokera Ngai wĩra, ũrehokera Ngai kĩhiko, ũrehokera Ngai ũtungata. To kwĩna mũtungatĩri wĩ handũ akoretwo akĩhokera Ngai kĩgongona gĩa gũtungata, na Saimo ngũkwĩra ũũ, matigari marĩa Ngai etigĩirie nĩ ũrakora nĩmo marathĩnĩka, nĩ ũrakora nĩmo marathumbũka, nĩ ũrakora nĩwe wĩna hinya mũnini, nĩ ũrakora nĩwe wĩna kohoti kanini. Ngwarĩria mũtungatĩri ũyũ ũretĩkĩria Ngai mũrango wa gũtungata, njarĩria mũtungatĩri ũyũ ũrehokera Ngai mũrango wa kĩgongona. Ngai arauga nĩoĩ ciĩko ciaku, nĩ aramenya wĩna hinya mũnini, na kwĩna wũira ũrarutĩrwo nĩ Ngai atĩ na tondũ ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Tondũ ndũigana gũkana, hau hena kii. Nĩ ũraigua hau? Koguo rĩ, Ngai ndararĩria arĩa mamũkanĩte, Ngai ndararĩria arĩa makanĩte rĩtwa rĩake. Ndĩrarĩ na mũndũ ĩ kũrĩa Thursday headquarter, nĩguo nĩkuo thiaga gũtungata every Thursday, nĩguo, na he mũndũ mũciari ũrarehetwo nĩ ciana ciake, tikwenda kũmagweta, nĩguo, no ararehetwo nĩ ũrĩa wareherwo mũndũ nĩ ta wĩ nuthu gũkua. Saimo rĩu nĩ njũĩ nĩ ũcĩa ng'ano nditũ mũno haha, na ingĩ ũgetigĩra no kaigua guoya, nĩguo. Rĩu ningĩ Saimo ũngĩũka ũtungata ũrĩa niĩ Ngai anjĩhokeire, niĩ ndehagĩrwo andũ mũndũ ũrona atigĩtie hanini akue. Njiguaga thĩ ũrehagĩrwo nginya ũrogi hau ũcio. Ndehagĩrwo ũguo, ũkareherwo mohetwo indo gũkũ atĩ niĩ ndute, ngetagwo kũndũ mũndũ aigĩte indo atĩ ũkareverendi ũrute, na niĩ ti ndaigire, no mũndũ wanjĩra kwĩna nyoka ũkorute, kwĩna indo ũkorute, no anyita. Thursday ngĩreherwo mũthuri wakinyĩte mũico, na nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩguo, No nĩ mũthuri watũmire andũ marĩre na maigue tha. Nĩguo. Nĩ tondũ wa hari ĩrĩa rĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ wa magongona arutĩirwo makwĩrwo ndakanagwete Ngai handũ. Makwĩrwo ndakanagwete Jesu handũ. Na nĩ twarutire igongona na ũmũthĩ ũyũ nĩ mwega. Nĩguo. Ĩĩ. Okay. Nĩ mwega. Nena hinya wa Ngai. Koguo ndũmĩrĩri ĩno rĩ, ngwarĩria mũndũ ũtarĩ wa kana Ngai. Nĩguo. Tondũ nĩguo kanitha ũyũ ũrarĩrio. Atĩrĩrĩ, na tondũ ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Nĩguo. Mũndũ ũcio nĩwe ũrahingũrĩrwo mũrango. Mũndũ ũtarĩ wa kana Ngai. Mũndũ ũtarĩ waruma Ngai. Ndiũĩ kana Simon nĩ ũĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua andũ maugaga niĩ njũĩ gũtirĩ Ngai. Nĩ makĩrĩ kũingĩ mũno na mũndũ akarũgama nginya media-inĩ. Na mũndũ akarũgama media-inĩ. Na agagũpruvĩra biũ akauga gũtirĩ Ngai. Nĩguo. No andũ acio nao matithiaga hanene. Nĩguo. Tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ kũrĩ Ngai. Very true. Na nĩguo ndũraga njũkaga haha. Makuaga ikuũ njũru mũno na maherithĩkaga mũno. Koguo mũraika ũyũ wa kanitha kanitha wa Philadelphia rĩ, ũrario nĩ mũraika ũyũ akerwo atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ njũĩ wĩna hinya mũnini na ndũrĩ wakana rĩtwa rĩakwa. Ngũkwarĩria we ũratwĩrorera, ona mathĩna maingĩhe, ona mbara cingĩhe, ona ũrigicĩrio na njĩra ciothe, kũbangwo ũrĩa ũngĩthira na ũrĩa ũngĩninwo, ndũkanakane rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ haha Johana aikagio Patmos, matecagwo nĩgetha makane rĩtwa rĩa Ngai. Ndiũĩ kama wanathoma ũkaigua atĩrĩrĩ, angĩ marengagwo mĩtwe. Filipo angĩ makarengwo na tho, angĩ makarengwo na tho, makarugwo na nyũngũ, angĩ makarugwo na nyũngũ, angĩ makambwo mainie. Johana agĩikio Patmos. No akiuga ona kana nĩ ngore ing'ang'iria nene mũno, ndigũkana rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩkĩo ona aikio Patmos, akorire Ngai akĩmũguũrĩria thiri cia ũthamaki wa matu-inĩ. Agĩkora Ngai akĩmũguũrĩria thiri cia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kanitha wa ũmũthĩ nĩguo ũrarĩrio nĩ Ngai. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku we, na tondũ ndũrĩ wakana rĩtwa rĩakwa, nĩ njũĩ wĩna hinya mũnini, wĩna kanyamũ kanini ũtigarĩtie, wĩna kaũteithio kanini ũtigarĩtie, na tondũ ndũrĩ wakana rĩtwa rĩakwa, rĩu Jehova Ngai arauga ũũ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, gũtarĩ thũ, gũtarĩ mũrogi, gũtarĩ mũhianano ũngĩhinga. Ona manyitana moko, ona mangĩrũrũngana, arogi othe, ona manyitana moko, nĩguo, ona magerie tondũ no mageragia na tũkamenya. Caima mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte, ndũngĩbicana na Ngai ũtũre. Na nĩkĩo hataricaga andũ ngaĩra andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũtoĩ no ũmũteithagie tigana nake. Mũndũ ũtoĩ kũrĩa arutaga hinya tigana nake. Ĩĩ, tiga kũng'ang'ana nake nĩ ũgũthira. Nĩ ũgũkua no mũtige. Akiuga ũguo ugaga. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũyũ kũngĩkorwo nĩwe Caima ũmũthĩ, ũrarutĩrwo ũira. Kũngĩkorwo nĩ niĩ Reverend Jane, ndĩrarutĩrwo ũira ũmũthĩ, ũcoke ũrũe nani, ũgũthiĩ tũkwĩroreire. Utakufa vibaya. Ũru mũno na tũkwĩrorere. Tondũ Ngai nĩ kũrĩ na ũira ararutĩra mũndũ wake. Na nĩ ngwĩrirĩria ũira ũcio ũtuĩke wakwa ũmũthĩ. Atĩ nĩ tondũ ndũrĩ wakana rĩtwa rĩakwa. Kũrĩ andũ Caima mageragĩra maruo, magakana rĩtwa rĩa Ngai. Kũrĩ mathĩnĩkaga, magakana rĩtwa rĩa Ngai. Kũrĩ maingĩraga werũ-inĩ, handũ ha meterere werũ ũthire, tondũ gũtirĩ werũ ũtũraga. Werũ makona nĩ ũraihire mũno, magakana rĩtwa rĩa Ngai. No na makana rĩ, mahunjagio na rĩtwa rĩake. Tondũ hatirĩ rĩngĩ. Hatirĩ rĩngĩ, ndũĩ gũtirĩ rĩngĩ. Na gũtirĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩake. Koguo ũkoragwo na mamũkana. Nĩguo ona mũrogi angĩ makauga, "Woi Ngai." Ithe nduona. Nĩ mũrogi. Ĩna nĩ mũrogi. Koguo ũkoraga atĩrĩrĩ, ona makana rĩtwa rĩa Ngai rĩ, mũndũ ahunjia na rĩtwa rĩa Jesu. Araruta ndaimono na rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩhũthĩrwo. Ũmũthĩ tondũ nĩ kanitha wa marigĩrĩrio. Ũyũ wa Philadelphia Ngai araria naguo. Arauga nĩ njũĩ ciĩko ciaku we. We ũtarĩ wakana rĩtwa rĩa Ngai. We ũtarĩ wetukania. We ũtarĩ wethombocania. We ũtũrĩte wetereire Ngai. Ona warugwo na maguta. Ona warengwo mũtwe na tho. Ona wakũrwo maitho. Ona wakũrwo maitho. Ona wahũrwo na mahiga. Ona waikio karia-inĩ ga Patmos. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ mbara-inĩ Caimo, hĩndĩ ĩyo wĩ mathĩna-inĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ Patmos, nĩguo Ngai ona akamweke kega ga kwaria nawe. Very true. Niĩ Caimo rĩrĩa ndanakorwo mbara-inĩ, rĩrĩa ndanakorwo moritũ-inĩ, rĩrĩa ndanakorwo ndeng'eretio mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai ananyumĩra na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai anandeithia mũno. Koguo ndĩrarĩria mũndũ wĩna hinya mũnini. Maandĩko mauga nĩ njũĩ wĩna hinya mũnini, no tondũ ndũrĩ wangana, nĩ ndaiga mũrango mũhingũre mbere yaku. Amen. We ũkoretwo ũkĩhokera Ngai mũrango, nĩ mũige rĩu. Nĩguo. Na nĩ mũhingũre. Na he ũndũ waria wa bata mũno, Reverend, atĩ ithuĩ kũng'ang'ana na ithuĩ reke twĩhũthĩre. Kĩrĩguo. Ta imagine rĩu we harĩa Ngai akũgereirie mathĩna, na nĩ Ngai wa kũgeragĩria mathĩna macio, ta ũrĩa agereirie Ayubu. Nĩguo. Acoke akwambararie. Nĩguo. Mũndũ ũngĩ oke gũthaka nake. Nĩathira. Nĩathira. Na ithe ndathira. Na niĩ Saimo ndĩ mũira kũrĩ manathira. Na nĩ ndĩciria ũhoro ũcio ndoka haha. Okay. Mũndũ agathira piũ na akariganĩra. Nĩguo. Tondũ andũ aya mathianagĩra na maninanaga Saimo rĩ, mona mũndũ haha, Nĩguo. mũtumia ũikarĩte agĩcia testimony yake, matiũĩ kũrĩa umĩte, mũtumia ũikarĩte akĩaria ũhoro wa kũgũrĩra 3 7, no andũ aya matiũĩ kũrĩa nyuma. Ũrathekatheka ũguo. Mũtumia ũracimaira ũguo. Makona hai ũyũ araumire ona kũu. Atĩ rĩu ũyũ rĩ, ũyũ ngũgũtha rĩmwe ũranjũria kĩ? Na tiwe ũkĩndũmĩte haha. Nĩguo. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Nĩguo. Koguo rĩ, kwĩna haro nene mũno. Nĩguo. Kwĩna ũru mũnene mũno. Nĩguo. Kwĩna mbara nene mũno ya Ngai agĩtetera andũ ake. Nĩguo. Akĩũrĩria andũ ake. Tondũ Ngai nĩwe ũmetĩte, Ngai nĩwe ũmathurĩte, Ngai nĩwe ũmacagũrĩte. Rĩu ndũgĩthiĩ ũthake na kanitha ũyũ wa Philadelphia. Na niĩ ngwĩrirĩria gũkorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũmũthĩ. Niĩ ndiũĩ kwĩrirĩria atĩa. Ona niĩ noguo nĩ atĩa ũngĩ ũngĩrirĩria? Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Philadelphia. Atĩ ũrĩa mũtheru, ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna ihingũro cia Daudi, ũrĩa ũhingũraga gũkaga wa kũhinga. Niĩ Saimo ũcio nĩwe ngũtũra hunjagia ũhoro wake. Amen. Nginya rĩrĩa ngauma mũhuro ũyũ wa riũa. Tondũ nĩ nyonete akĩhinga na ngona akĩhingũra. Na arauga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe mũtheru na nĩwe wa ma. Ngai kwĩna nyingĩ cia maheni, kwĩna Ngai nyingĩ itarĩ theru. Na nĩkĩo tũrarĩria ũhoro wa Ngai ũrĩa wa ma na ũrĩa mũtheru, ũrĩa wĩna ihingũro cia Daudi. Ahingũra Saimo akũhe wĩra. Ona mũndũ eke atĩa. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100, bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House third floor. Thimone 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Niwe mũndũ ũranjĩtĩte mũthenya ũngĩ Saimo, tũkũhunjia tũkĩaragia ũrĩa Ngai ĩkĩte. Nĩguo. Mũndũ ũrarathimĩtwo mũno nĩ Ngai. Nĩguo. Araigĩte hardware itoĩ nĩ ya milioni cigana. No rĩu rĩ, aroka kanitha-inĩ. Aranjĩra na aranyonire gũkũ gwaku. Aranjĩra atĩrĩrĩ, o mũthenya akoraga harĩa mũrango nĩ aitĩtwo thakame. Rĩu nĩ konagwo kũu. No rĩu nĩ koragwo. Na rĩu o hĩndĩ ĩyo kũraitwo thakame rĩ, wĩra ũthiĩ ũrathiĩ na araigĩte wĩra wa milioni nyingĩ mũno. Akanjia ni Reverend wĩra wakwa ũthiĩte ũcokete thĩ. Tondũ o rũcinĩ ngĩthiĩ ngoraga njitĩirwo kĩ harĩa ngũhĩtũkĩra. Nona na Ngai arakĩndeithia na ndĩrateithia mũndũ ũcio wake. Na thaa ici nĩonete Ngai na nĩararuta wĩra mwega. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kũgiana na arĩa Ngai arathimĩte. Andũ matige kũgiana na mĩrango ĩrĩa Ngai ahingũrĩte. Andũ matige kũgiana na mĩeke ĩrĩa Ngai ahingũrĩte. Atĩ rĩu Saimo mũndũ no arũe na studio ĩno. Na ti atĩ ndĩanarũo nayo. Yanageria kũrũo nayo. Atĩ mũndũ arũe na platform ĩno. Nĩ ũgũthira. Mundu arwe na studio no ni uguthira biũ ati Saimo ucio aratũrehere atungatĩri hau maũndũ mau aratũrehere kũmweheria kũmweheria warũa nayo ũĩ nĩkĩ kĩmĩtũirie hau ũĩ ona thogora ũrĩa mũrĩhe nĩgetha yoneke rĩu ũngĩrũa na Ngai ũrĩa ũheanĩte mĩeke ũrĩa ũhingũrĩte mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩrũa na Ngai Saimo atũre augaga auga niwe mwene igũrũ niwe mwene thĩ niwe mwene njata niwe mwene ngwa niwe mwene marurume niwe mwene mĩoyo koguo na maninanaga Saimo ũninanaga nĩkĩ gĩaku ũninaga nĩguo ona nĩguo njũragia we rĩ tondũ nĩauga nĩ ũkũnina mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nake Ngai angiuga ndũkũrara ũngĩka atĩa we ũmũthiĩre na uge nĩ ũkũmũnina ĩ nake mwene muoyo waku akiuga ndũkũrara kĩrehe muoyo wakwa ũngĩka atĩa ũngĩka atĩa no gũthira no gũthira ũngĩthira koguo Tũraria ũhoro wa mĩrango ĩrĩa Ngai ahingũrĩte na ĩkũhingũra. Nĩguo. Tondũ kando na andũ arĩa mena mĩrango, kwĩna angĩ matarĩ. Nĩguo. Maretĩkĩria Ngai na makehokera Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Na Ngai nĩ arahingũra mĩrango nĩguo andũmĩte njũke njuge. Ĩĩ, nĩguo. Na kũngĩkorwo nĩ Ngai biũ biũ ũndũmĩte njũke njuge. Tondũ Simon nĩguo kũgĩe na kĩmenyithia. Ĩĩ, nĩguo. Atĩ nĩ Ngai ũndũmĩte njuge. Amen. Kwĩna mĩrango ĩrahingũka. Ĩĩ, kwĩna mĩeke ĩraheanwo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ngoretwo haha ngĩcĩa na ngĩaria ũhoro wa magongona Nĩguo. na ngĩaria ũhoro wa ihiko na ngĩaria ũhoro wa ũrĩa na by the way Saimo Ngai amũkĩre ũgoci. Amen. Nĩ ekĩte andũ ake wega mũno. Amen. Nĩ aririkanĩte andũ ake mũno. Nĩ arathimĩte andũ ake mũno. Nĩguo. Rĩu arandũmire njũke njuge we nĩ kũrĩ na mũrango ahingũrĩire mũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, niĩ ndiũĩ mũrango ũrĩa ũkoretwo ũkĩhokera Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Ndiũĩ mũrango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai. Ĩĩ, nĩguo. No Ngai andũmire ũmũthĩ njũke ngwĩre we mwathani nĩwe wũigĩte Nĩguo. mũrango mũhingũre mbere yaku. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nĩ ngwarĩria arĩa marũaga na mĩrango Ĩĩ, nĩguo. ĩrĩa Ngai ahingũra. Nĩguo. Rĩu korwo mũndũ no arũe na studio nĩwe hingwo rĩ, Ĩĩ. tũngĩrehe ndũmĩrĩri ta ici kũ? Ta imagine ona Ngai no etĩkĩre. Ngai Kũrĩa andũ ake ndangĩtĩkĩra. marateithĩkĩra. Kũrĩa andũ ake marateithĩkĩra. Ĩhĩ. Kũrĩa andũ arĩa aroge marateithĩkĩra. Nĩguo. Kũrĩa andũ marashare testimony ciao. Angĩ makona mĩeke. Nĩguo. By the way, kũhĩtũkĩra platform ĩno nĩwona kiugo gĩkĩ Ngai ahe ũmũthĩ atĩ kwĩna mũrango Ngai aigĩte mbere ya mũndũ. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka haha eyarie eitũrũre mũrango wa wĩra woneke. Ĩĩ, ĩĩ, kawauga ũguo tarĩ kĩrĩa. Nĩ andũ aigana mokĩte haha Reverend mũndũ ũrakinyĩte mũico mũndũ ũreyũragaga agoka hau ndararĩ handũ ha gũikara, ciana citirarĩ thukuru, ciana igathoma, akona ha gũikara, maũndũ manene mekĩkĩte kũgerera haha. Ũcoke we uge atĩ nĩ ũkũrũa nayo. Ai. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ Saimo. Ĩĩ. Niĩ itanaikara haha gũtungata kana kwaria kiugo kĩa Ngai rĩ, Nĩguo. wona woka ũtungatĩte kũngĩra. Amen. Nĩ tondũ wa kũhe handũ. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũingĩra haha agĩcĩa testimony yake Nĩguo. ũrĩa araikara kanyũmba ka makotoni ũrĩa ararara nja na ciana ciake. Imagine. Kũgĩe mũndũ wĩ handũ ũkũringwo nĩ tha amũteithie. Amũteithie. Ũcio nĩ mũrango. Ngai ndegũka ahingũre mũrango ũmuone. Nĩguo. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrire ũũ, Ngai ahũthĩraga mũndũ Ĩĩ, nĩguo. gũteithia mũndũ. Ndakwĩra ũguo. Ngai ahũthĩraga mũndũ kwambararia mũndũ. Nĩguo. Ngai ahũthĩraga mũndũ kũnyitĩrĩra mũndũ. Ĩĩ, nĩguo. We Ngai akũhũthĩrire niĩ njũke haha Nĩguo. nĩgetha heane mwĩhoko. Amen. Na heane kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Koguo andũ nĩ mũndũ nĩ aikare na njĩra yake na mũndũ aikare raini yake Nĩguo. na mũndũ atige kũgiana na mũndũ atoĩ kũrĩa umĩte. Ĩĩ, nĩ ma. Na mũndũ ũtoĩ no mũteithagia. Na kũrĩa arutaga hinya kana ũhoti. Nĩguo. Revelation ya kiugo kũrĩa mũndũ arutaga ndũĩ. Ndũĩ thogora ũrĩa mũndũ arĩhaga. Nĩguo. Ndũĩ kwĩima kũrĩa mũndũ eimaga. Ndũĩ karũgendo karĩa Ngai agereirie mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio karũgendo karĩa Agĩgakinya hau arĩ. Agĩgakinya. Ĩĩ. Tondũ nawe Saimo ndĩ nama ũgĩgakinya haha. Ĩĩ, nĩ Wĩna kaba. karũgano gaku. Ĩĩ, madaka. Wĩna karũgendo Ona ũthiĩte. ndũĩ irĩko iria twarĩkanire na Ngai. Na Ngai. Na we nĩ woka kwambia kwĩingĩrĩria handũ. Kwĩingĩrĩria. Ĩĩ. Ũkiugaga ĩyo nĩ kũhingwo. Ũteithĩke na kĩ? Ndũngĩhota. Na ndũngĩhota. Ndũĩ rũrĩmĩ rwĩ hinya. Nĩguo. Twauga ndũngĩhota. Ndũngĩhota. Na twauga ndũngĩrũa na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte. Amen. Ona kana wĩna hinya ũrĩkũ. Ona kana wĩna ũhoti ũrĩkũ. Nĩguo. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Arauga atĩrĩrĩ, koguo nĩ ahingaga. Ĩĩ. Andũ metigĩre Ngai. Iya, ũguo no ahinge. Reke rĩu tũke hau. Na he handũ ngwenda gũkwĩra hau Reverend. Ĩĩ. Na ndĩ ngwaria with all humility. Ĩĩ. Andũ nĩ matige rĩrĩ. Ĩĩ. Na hũthĩre mũthuri ũcio. Ĩĩ. Kana ndige kũmũhũthĩra. Ĩĩ. Rĩrĩa biacara yaku yambatĩte rĩ. Ĩĩ. Ndũkaga kwĩ Ngai. Nĩguo. Nĩguo. Kana nĩ ũrĩ ũraigua mũndũ akũhũrire, Reverend niĩ biacara yakwa nĩ Matiũkaga. njega. Reke ngũtũmĩre no yatua kũgũa. Ĩĩ. Woi Reverend, Akĩrĩ guo. nĩgũthũkire. Tigagai gũcoka gwĩka ũguo. Akĩrĩ guo. Tondũ Ngai ũcio nowe ũhingaga. Nĩguo. Yes. Koguo rĩ tũke hau. Tondũ maya maũndũ nĩ maya. Nĩ merĩ. Atĩ ũrĩa wahingũra gũtirĩ ũngĩhinga. Nĩguo. Twamba twarĩria mũndũ ũrahingũrĩrwo mũrango nĩ Ngai. Nĩguo. Na tuga mũndũ ũcio ũraheo mweke nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũcio kũhingũrĩrwo mũrango wa kĩhiko. Mũndũ ũcio kũhingũrĩrwo mũrango wa kũgĩa mwana. Nĩguo. Mũndũ ũcio kũhingũrĩrwo mũrango agĩe na kanyũmba gake. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũcio kũhingũrĩrwo mũrango agĩe na gakari gake. Nĩwe twerwo Ngai ahingũra. Nĩguo. Gũtirĩ Ũngĩhinga. mũndũ ũngĩhinga. Nĩguo. Nĩ tũke haha. Atĩ na ahinga. Gũtirĩ ũngĩhingũra. Rĩu nĩ kũrĩ andũ na magĩũkaga kanitha. Ũkaigua mũndũ akĩnjĩra ũrĩa ararĩ na wĩra mũnene, ũrĩa ararĩ na mbeca nyingĩ, akarĩra akanjĩra Reverend ndoka ndĩ mũthĩni, korwo nĩrĩa ndĩretagwo niĩ, ũyũ kanitha no ngũcenjerie, no ngũnyitĩre na njĩra nene. Na mũndũ ũcio rĩ, Ĩĩ. Ũrĩa etagwo no gwĩtagwo. Nĩguo. Ndacenjetie. No kanjĩra rĩrĩa ndĩretagwo niĩ. No korwo andũ wahĩngĩcanire na Ngai. No korwo nĩwe yambararirie. No korwo nĩwe tũgĩririe na njĩre andũ aya Saimo. Ngai ndamũkagĩra ũgoci na mũndũ. Nĩguo. Atĩ ona ũngĩtonga mũno, ona ũngĩgĩa indo mũno, ona ũngĩgĩa mbeca mũno, ona ũngĩgĩa mawĩra maingĩ mũno, Simon ũngĩgĩa studio nyingĩ mũno tondũ nĩ ũkũgĩa. Mwathani arokumio. Ndũkanegũthe gĩthũri. Niĩ wanyona haha gũkũ ndoka kũhatarica andũ kĩmera kwĩna mũrango ũrahingũrwo no kũgĩa ũngĩ ũkũhingwo. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo wĩra na makarũgamia irĩkanĩro kwĩ Ngai na makagĩa na mĩhĩtwa kwĩ Ngai atĩ Ngai ũngĩkahe wĩra ngeka ũũ. Nĩguo. Ndikareka kuona mũndũ ararĩre. Ndikareka kuona mũtungatĩri ũcio agĩthĩnĩka. Ndikareka kuona mũtumia ũcio wa ndigwa agĩthĩnĩka. No hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra, hĩndĩ ĩrĩa waheo mbeca, hĩndĩ ĩrĩa waiganĩra, ũkariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa waku na Ngai. Rĩu haha Mwathani arauga atĩrĩrĩ, o we ũhingũraga gũkaga wa kũhinga rĩ, ahinga ona ũka kwĩ Reverend Jane. Nĩguo. Ona thiĩ kwĩ ũ. Ona thiĩ kwĩ mũndũ mũgo. Ona thiĩ kwĩ mũganga. Ngai ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Nĩguo. Rĩu tugaga mũrango ũrĩa rĩ, ũmũthĩ ũngĩhingwo rĩ, nĩguo, ĩ biũ ũhingwo na mũndũ athiĩ na cabi rĩ, no ũrĩa wĩna cabi ũngĩhingũra, ũrĩa wĩna cabi towe ũngĩhingũra. Nĩguo. Na ta rĩu ũguo producer angĩhinga rĩ, akũhingĩrĩrie gũkũ rĩ, na athiĩ rĩ, na hatirĩ na cabi ĩngĩ spare kana kĩ kana kĩ rĩ, nginya oke. Rĩu ona ũyũ ũngĩrara gũkũ, ingĩrara gũkũ nginya ũrĩa wĩna cabi ĩke atĩa? Oke. Rekei twĩnyihĩrie mwene cabi. Nĩguo. Arĩwe ũrĩa mũtheru mũno na wĩ hinya mũno na wa ma, ũrĩa ũhingaga gũkaga wa kũhingũra na ahingũra gũkaga wa kũhinga. Rekei tũmwĩtĩkie na twĩcokere meciria-inĩ maitũ, tũrore kana kwĩna ũndũ ũngĩtũma kĩrĩa tũhingũrirwo kĩhingwo. Na nĩ andũ amwe nĩ Ngai wamahingĩire mĩrango. Ta rĩu nĩwona nĩ mahingĩirwo, ũgĩkoraga ta rĩu andũ nĩ marandĩrĩra mũno tondũ namba nene nĩ ĩrenda athuri. Nĩguo. Na atumia. Nĩguo. No kona nĩ twambĩtie gathabarĩ nao. No akora mũndũ ĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ na mũthuri mwega, ĩto namba nene niĩ ndĩ nayo rĩ, nĩ mũndũ wanagereria, wanageria. Namba nene ti tũirĩtu, aca, tũu tũrĩ o sawa. No ni namba nene ndĩ nayo rĩ, nĩ mũndũ wanahika akauma. Nĩguo. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mũthuri rĩ, atanamũgĩa rĩ, nĩeraga Ngai atĩrĩrĩ, ũngĩkahe mũthuri ngũtũra nyũmba-inĩ yaku matukũ ma muoyo wakwa wothe, ngũtũra ngũtungatagĩra. No rĩrĩa agĩire Sunday gĩtuka nĩ agũthiaga out. Tũrarĩ na gũkũ kĩrĩa Naivasha na mũthuri nĩguo, na tũraheo kanini. Nĩguo. Wanyita ũhoro ũcio? Mũndũ ũyũ agathiĩ gakena na gũkena ti ũru, ĩ tondũ kwĩna mĩthenya ya gũkena, no mũthenya wa thabatũ wa Ngai ũgatĩĩo. Mũndũ ũcio nĩ kũrĩ na ciĩranĩro erĩire Ngai atũngĩkandathima na mũthuri ũrĩa ngeka. Na rĩu andũ aingĩ ũrona ona matarĩ na matunyĩtwo, nĩ ũgakora mũndũ nĩ ariganĩrirwo ũrĩa wahingũrire no no ahinge. No ahinge. Nĩguo. Koguo ndoka kwarĩria mũndũ ũrĩa mũhingũrĩre mũrango, nĩguo, emenyerere mũno na erore mũno, ndũkahingwo, ndũkahingwo, tondũ ũcio ũhingũraga no ahinge. Nĩguo. Akorwo nĩ wĩra Ngai akũhe, waiga mwĩhĩtwa mbere ya Ngai, hingia mwĩhĩtwa ũcio nĩgetha mũrango ũcio ũtũre. Koguo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũrĩ wakana rĩtwa rĩakwa, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩkĩo ndũmĩte platform-inĩ ĩno. Ngai angĩrohingũrĩra andũ aya mĩrango, Ngai angĩrohe andũ aya mĩeke, Ngai nake angĩromateithia na amahotithie, nĩgetha rĩrĩa mahingũrĩra na amahe mĩeke matikanariganĩrwo nĩ kũrĩa mĩrango ĩyo na mĩeke ĩyo yumĩte, nĩgetha ũcio mũhingũri na nowe mũhingi ndakanahinge. Koguo nĩ kiugo kĩrĩa Ngai ekũhete ũmũthĩ, no mũthĩ nĩ kanitha wa Philadelphia ũkwaragĩrio. Amen. Atĩ nĩ njũĩ wĩna hinya mũnini. Nĩguo. Koguo kahinya kau wĩnako kanini, kahũthĩre gwetha Ngai, kahũthĩre kũmatha Ngai, kahũthĩre gwĩka wega, kahũthĩre gũtuĩka mũthingu. Nĩguo. Na wona Ngai ona nĩ wakahũthĩra wega, mũrango aige. Nĩguo. Na nĩ ũigua twerwo, nĩ mũhingũre. Nĩguo. Koguo ti atĩ nĩ mũrango ũrahingũrwo, nĩ mũhingũre, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Nĩguo. Koguo ambĩrĩria kũingĩrĩra mĩrango ĩno, tondũ rĩrĩa Ngai andũmire na kiugo gĩkĩ kĩrauga nĩ aigĩte mũrango mũhingũre, nĩ ekĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Koguo ambĩrĩria kũingĩrĩra mũrango ũcio Ngai aigĩte mbere yaku, na arauga atĩrĩrĩ, Nĩ mũhingo. Nĩ mũhingũre. Koguo amũkĩrai mĩeke ya mawĩra. Amũkĩrai mĩeke ya ihiko. Amũkĩrai mĩeke ya kũgĩa ciana. Amũkĩrai mĩeke ya ũtungata. Nĩguo mwathani arauga. Na maandĩko marĩa twathoma kũguũrĩrio ithatũ nĩ ibuku rĩho rĩ hinya warĩo. Ona ngĩrekereria kiugo gĩkĩ nĩ ndĩraigua gũthithina, nĩ ndĩraigua kũmaka, nĩ ndĩraigua gwĩtigĩra, tondũ nĩ kiugo kĩa ũrathi na we ndarathĩra nĩ ũkũingĩrĩra mũrango ũyũ Ngai andũma gũkũ na njĩra nĩ igĩte mũrango mũhingũre. Ingĩrĩra mũrango ũcio. We wethete kĩhiko mĩaka mĩingĩ, mũrango nĩ mũhingũre. We wethete wĩra ihinda inene, mũrango nĩ mũhingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩrirĩrie gũtungata ihinda inene, mũrango nĩ mũhingũre. We wĩna mweke, we wĩna wĩra na nĩ wĩiguĩte kiugo kĩa Ngai na ndũrĩ wamũkana, amũkĩra kwambarario mũno ona gũtũgĩrio mũno ona kũnenehio mũno, na mĩrango ĩyo ndĩkanahingwo nĩ thũ ona cingĩgakorwo ciumĩte kũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Asante sana Reverend. Na ngwĩciria rĩu ona wĩra ũrĩa andũ amwe menaguo mũno nĩ gũthaitha Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ona nĩ ũkũnyitanĩra nao. Nĩguo. Nĩgetha Ngai etĩkĩre kũmahingũrĩra mĩrango arĩa mahingĩirwo. Tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no gũthaitha Ngai. No gũthaitha Ngai. Nake etĩkĩre gũthaithĩka. Na nĩ ndona rĩngĩ ona rĩrĩ tondũ rĩu mũrango ũyũ nĩ mũhingũre. Ũguo ona no harabatara Ngai mũingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ. Ona mũrango ũcio ũngĩgĩkorwo wĩ mũhingũre no turure o hau ndũrahota kũwĩingĩrĩra. Ona ndũrawona. Na ndũrawona. Nona nĩ ũragĩbatara gũikara Ngai-inĩ mũno. Na gũthaitha Ngai. Ĩĩ, na kũmũthaitha. Arabu haha tuone atĩrĩrĩ Saimo, to Ngai ũngĩhinga. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ angĩ mahingũrĩrwo mĩrango nĩ Ngai, makahingĩrwo nĩ thũ. Nĩ ũndũ wa gwĩtukania rĩngĩ na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ũgakora mũrango waku nĩ ũhingirwo nĩ thũ. Nĩguo. Nĩ ũthiĩrĩirwo mahoya. Ĩĩ, nĩguo. Imagine Saimo ũgakora mũndũ arathiĩ kĩrĩma thikũ 40 arakũhingĩra mũrango. Nawe tondũ nĩ wĩtukanĩtie rĩ. Nawe tondũ nĩ wagire nĩ ũkanire rĩtwa rĩa Ngai, nĩ wĩthombocanirie. Ũgakora athiĩ thikũ 40 ekĩra kanjũ na agarũra. Nĩguo. Na akinyanga Bible. Na akinyanga Bible. Aigĩrĩire ndarama mũtwe. Auga ngĩcoka kuo mũrango ũcio ũkorwo wĩ mũhinge. No menye haha hauga atĩrĩrĩ ũguo rĩ, Ngai angĩkũhingũrĩra mũrango rĩ, ũkane rĩtwa rĩake rĩ, no ũhingĩrwo. Ndũgũthiĩ kũhingũrwo nĩ ũcio wathiĩ kũrĩ we. Ũguo aya mahingĩirwo nĩ arĩa makanĩte rĩtwa. Tondũ mũthuri ũcio rĩ wokĩte Thursday rĩ anjumbũrĩire maũndũ mothe itangĩaria haha mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Marĩa ekirwo Saimo ingĩkwĩra ũre na magũrũ. We? Nekagwo nĩgetha akanithio Ngai. Okay. Ekagwo maũndũ mau akanithio Ngai. Rĩu nĩwona arakĩnyumbũrĩra maũndũ mothe na Ngai arakĩndeithia kũmũteithia. Koguo no njarĩrie mũndũ ũhingĩirwo mũrango nĩ thũ, Ngai akĩhingũra gũkĩgĩa thũ ĩkũhinga, ũkĩgĩa kĩhiko gũkĩgĩa thũ ĩkũharagania. Mũthuri mwendanĩte, mũtumia mwendanĩte, bamĩrĩ yarĩ njega, all of a sudden gũgĩũka kĩũndũ. Tarĩu kũrĩ maranjĩra Saimo, niĩ ndingĩkwĩra Reverend ũrĩa gwathire nĩgetha ndĩkore itarĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Kwĩna thũ irahinga mĩrango ya andũ ĩrĩa Ngai ahingũrĩte. No ngũtĩĩa Ngai tondũ ĩyo mĩhinge nĩ thũ. Saimo nĩ tũramathaithanĩrĩra na ĩkahingũka rĩngĩ. Tondũ Ngai ũrĩa wahingũrire ona thũ ĩrĩa ĩkũgeria kũng'ang'ana kũhinga, ũhoti wa Ngai nĩ mũnene wa kũhota kũhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Ndikwenda kuongerera maũndũ mangĩ Reverend. Na ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke nĩ ngwenda ũhoere andũ aya. Na he mũndũ ndĩronire ona ti ũmwe kana ĩrĩ, mahoya marĩa ũhoyaga haha rĩ nĩ makoragwo mena impact mũno mũno mũno. Tondũ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga nĩ etĩkio ũguo wahoya na akona maũndũ magĩcenjia. Na last time nĩ wahoire ihoya rĩarĩ iritũ mũno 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 na andũ aingĩ magĩteithĩka. Na thaa ici nĩ ngwenda ũhoe no mathaithanĩrĩre arĩa rĩngĩ mĩrango yao ĩhingĩte, arĩa matururĩte, Ngai ahote kũmonia. Na oho nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ. Nĩ tondũ rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ nao makĩendaga mũhoe hamwe. Nĩ akwenda oke kũrĩa kanitha-inĩ mũhoe hamwe, nĩ akwenda rĩngĩ mũhoe thimũ-inĩ. Nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ, nĩ njũĩ ndũrĩ thĩna kũheana onakorwo nĩ ĩkĩhũragwo mũno mũno mũno. Na wagĩka ũguo niĩ ngwĩciria no kũrĩkia tũkũrĩkia, na oho no ũkũmerĩra mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ okorwo nĩ gũkũ Gĩthũrai, na nĩ njũĩ Ngai no arathiĩ ekĩte maũndũ mega gũkũ Gĩthũrai biũ. Nĩ njũĩ indo iria tũkoretwo tũgĩetha haha rĩ, na no tũgũthiĩ na mbere kũmahimiza rĩ. Wanjĩrire nĩ ũrabatara nĩ mixer. Ĩĩ, rĩu nĩ mixer na power amp. Mixer na power amp. Na ĩyo ndaugire ĩyo nĩ campaign yakwa. Mũndũ ũgĩkorwo ũrathimĩtwo nĩ Ngai, tigagai gũkorwo kwa Ngai rĩrĩa mũndũ atĩ mũndũ athĩna. Mwathani ti makobokobo, na ndiũ nũ ngwĩrĩte ũguo atĩ kũgũra mbura ũkamwĩkĩra nĩguo ũrateng'era kwĩ Ngai. No rĩrĩa wĩ sawa ona ndũngĩtindanĩra na maũndũ macio. By the way, nĩ ũkoraga atĩ rĩu nginya rĩrĩa ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa I'm sorry to say this, but this is the truth. Rĩrĩa ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa magongona rĩ, ũgakora mũndũ ũcio rĩrĩa sawa rĩ, ona ndangĩtindanĩra, ona ndangĩruta kĩndũ. No rĩu thaa ici ona kaũndũ nĩ kambia gũcoka na thĩ rĩ, nĩguo arateng'era, wũi, reke nyite ngiri ici 10. Nĩguo. Rĩrĩa Ngai akũrathimĩte, mũrutĩre wĩra ma wone kana Ngai nĩ agagũtiganĩria. Waigua ũndũ ta ũcio, korwo nĩ Reverend ũguo arauga nĩ arabatara power amp, kai power amp ĩyo Reverend aragũra atĩ kainage kĩrabu, na ithe ti ĩhunjĩrie andũ ake nyũmba-inĩ ya Ngai. Akorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, nyamũ ĩyo karĩ ya mbeca cigana? Nĩ ĩgĩkinyĩte ngiri 200? Aca. Citikinyĩte ngiri 200. Na nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte, mũndũ ũcio angĩhĩtia gũthiĩ ikeno ũguo ithiĩ rĩmwe nĩ akũhũthĩra mbeca ta icio biũ. Ũguo rĩ, ĩtĩkagĩra, ona korwo ndũkĩrĩ mũhonoku, tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga niĩ ndithiaga kanitha no nĩthikagĩrĩria kiugo. Invest kwa Ngai, gũtirĩ hathara ũkona rĩrĩa wa invest kwa Ngai. Na nĩ ndirikanaga, thĩinĩ wa maandĩko he mũthuri wĩho werirwo nĩ agũkua, na akĩgarũrũka rũthingo-inĩ akĩra Ngai, ririkana kaũndũ kamwe tu ndanagwĩkĩra. Nĩ wetagwo Ezekia. Wĩtagwo Ezekia. Nĩ Ezekia. We nawe rĩ, ndwĩkage tũmaũndũ ta tũu. Ona ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, ũngĩkĩririkania Ngai, Ngai, ririkana tu nĩ ndagũrire power amp kwa Reverend Jane, na tondũ ndagũrire nyamũ ĩyo hunjagĩria andũ aku, ririkana tu ũhatũre haha. Na niĩ ona niĩ ndanaririkania Ngai tũmaũndũ Nĩguo. na ngona agĩka surely. No rĩu ũngĩkorwo wĩikarĩte oro ũguo, nĩ ũkaririkania Ngai pate warĩirie ngakũ atĩ ndirakiuga nĩ ũru gwĩka maũndũ macio, ona ti ũru rĩngĩ kuoya Ti niĩ ũru. ndĩ ta Simon kuoya family yakwa ngamĩtwara Mombatha. No hatirĩ handũ ngaririkania Ngai atĩ ririkana Ngai Dithemba nĩ ndatwarire mũtumia wakwa Mombatha na ciana ciakwa, Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. ndagũthaitha tu hatũra hatũ, hatirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩguo, nĩguo. No kaũndũ kau kanini tu mũno ũngĩka kwa Ngai, na to kwa Reverend Jane, ona harĩa hangĩ rĩngĩ ũngĩthiĩ wĩigue nĩ harabatarania kũrutwo wĩra wa Ngai, Nĩguo. fanya kazi ya Mungu, wĩra ũcio ndũkoragwo na hathara. Ũguo Reverend, nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ power amp ĩyo tũrabatara rĩ, nĩ njũĩ nĩ ĩkuoneka nĩ ũndũ wa Ngai. Angĩkorwo icio ingĩ nĩ cionekete, ona ĩyo no ĩkuoneka. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo, nĩguo. So nĩ ngwenda ũmahe namba yaku ya thimũ, matarĩrie directions cia kanitha, na ũcoke ũtũhoere. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno, Saimo. Nĩguo. Nĩ tondũ wa gũtuĩka mwarĩrĩria wa wĩra wa Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Niĩ no nemwo nĩ kũwarĩrĩria, tondũ no andũ no makĩnjoe na njĩra ĩngĩ, no tondũ Ngai nĩ agũtuĩte mwarĩrĩria rĩ, Ngai angĩrwo kũrathima. Niĩ ndiĩtigagĩra, tondũ nĩ njũĩ na niĩ rĩ, niĩ ndĩ result ya ũndũ ũcio ũcio rĩu ũraigua ngĩaria ũhoro waguo. Maũndũ maingĩ makwa kwaria ma ona marĩa mekĩkĩte rĩ, nĩ kũgerera maũndũ ta macio. Ĩĩ, na rĩrĩa wona nginya ũkwamĩte handũ, ũkera Ngai, ririkana kaũndũ fulani ndekire ũguo ũguo ũguo, na Ngai nĩ aiguaga na ageka ũndũ. Ĩĩ. Thank you mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0757 950 772. 07 57 950 772. Ndungatagĩra harĩa Gĩthũrai gĩa 45, o harĩa wahĩtũka reri ũkinye ka petrol station-inĩ keho kanini getagwo Vane, ũngĩkinya hau wĩ mũkinyu. Na nĩ nyonekaga every Wednesday kuma thaa 4, every Friday kuma thaa 4, Sunday service kuma thaa 3 nĩ ngoragwo kũu. Ũngĩona kamweke ũke tuthome hamwe. Andũ nĩ makoretwo magĩũka, Saimo, na nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Andũ nĩ maratũcerera mũno, koguo onawe nĩ ndakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno, ũke tũhoe hamwe. Sunday nĩ hoyagĩra andũ na ngakorwo na ihinda inene mũno rĩa gwĩka deliverance. Koguo Sunday nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene mũno wa kũhoera andũ, wa gwĩka deliverance, na Roho Mũtheru ũgatawara na njĩra nene mũno. Naguo Friday kuma thaa 4, Wednesday kuma thaa 4, naguo mũthenya wa Thursday nĩ ngoragwo headquarter kũrĩa Waithaka. Andũ a Waithaka nĩ ndamahire mũthenya wa Thursday, nĩkuo ngoragwo every Thursday. Every Thursday ngoragwo kũrĩa Waithaka, harĩa Rũthĩmĩtũ Girls nĩho ndungatagĩra, na nginyaga kũu thaa 6. Koguo kuma thaa 6 nĩ ngoragwo kũu, na nĩ ngoretwo ngĩona andũ nĩ makoretwo magĩũka na magateithĩka na makona Ngai na njĩra nene mũno. Nayo Sunday kũu headquarter, Bishop Peterson nĩwe ũkoretwo kũu anyitĩrĩire mwaro wa kũu, Na andũ no mateithĩkĩte na makona Ngai na njĩra nene mũno. Koguo nĩ twamũnyita ũgeni, ũtige tu o kũnyonagĩra haha TV-inĩ kana kamera-inĩ kana kũrĩa ũnyonagĩra kana thimũ-inĩ. Rĩu ũke ũnyone, ngũhunjĩrie, ngũhoere na ngũhe ũteithio ũrĩa Ngai ekũhe nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Ngai angĩrwo mũrathima na Ngai angĩrwo mwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu, na tondũ nĩ ugaga mahoya nĩ hinya wa theru, Ngai nĩ tuoya kamweke gaka gũgwĩta, nĩ tuoya kamweke gaka gũkũhoya na gũgũcokeria ngatho nĩ gũtũtua matigari ma mahinda maya na gwĩtĩkĩra tũkorwo muoyo na tũkorwo na mĩhũmũ na tũkorwo na hinya ona wa kũhunjia kiugo gĩaku. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa wandũma nayo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa platform ĩno ya Saimo Mwathani. Nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ watwarĩria na kũguũrĩrio 3 7 atĩ we mũtheru na wama, we wĩna ihingũro cia Daudi, we nĩwe ũhingũraga mũrango gũkaga wa kũhinga na wahinga gũkaga wa kũhingũra. Wandũma kũrĩ andũ Mwathani marabatara mĩrango mũtũrĩre-inĩ wao, wandũma kũrĩ andũ marabatara mĩrango ya ihiko, wandũma kũrĩ andũ marabatara mĩrango ya kũgĩa ciana, wandũma kũrĩ andũ marabatara mĩrango ya kũgĩa na mĩeke ya mũtũrĩre ũyũ, wandũma kũrĩ andũ makinyĩte mũico marenda gũkuona, marenda mĩrango ya mũtũrĩre ũyũ ĩhingũke. Ona Ngai kũrĩ mũndũ ũragũthaitha mũhingũrĩre mũrango ũtarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ũtarĩ na kũndũ gwa gũikara. Ngai wa arĩa me muoyo, kwĩ mũndũ wĩ handũ wĩthunĩte ũtarĩ na andũ ao, aragwĩtĩkĩria mũrango, ũmũhe mũciĩ, ũmũhe handũ ha gũikara, ũmũhe gĩa kwĩhumba, mĩrango yothe tondũ nĩwe wandũma. Ũkĩaria na kanitha wa Philadelphia wauga nĩ kũrĩ na mũrango ũigĩte mbere itũ na gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. We wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, hingũrĩra andũ aya mĩrango na ũndũ wa wamũro na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, nĩ tondũ nĩwe ũndũmire na wahe kiugo gĩkĩ. Hingũrĩra andũ aku mĩrango, Ngai mahingũrĩre. Wauga marĩ na hinya mũnini na wauga nĩ ũĩ ciĩko ciao, waruta ũira, wauga nĩ ũĩ matirĩ Ngai makana rĩtwa rĩaku. Aya mena hinya mũnini na maikarĩte Ngai-inĩ na matirĩ makana rĩtwa rĩaku. Mwathani mahe mũrango mũhingũre, Mwathani mahe mũrango wa mũtũrĩre mwega. Mũtungatĩri ũyũ ũrathikĩrĩria, ũrahoya mũrango wa ũtungata, ũrahoya mũrango wa kĩgongona, arĩ we matigari maku. Mũtungatĩri ũgũgũtĩa, ũgũgũtungata na mana roho, nĩ ndamũhingũrithĩria mũrango wa ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa mena mĩrango na nĩ hingĩtwo nĩ thũ, nĩ hingĩtwo nĩ arogi, nĩ hingĩtwo nĩ aragũri, nĩ hingĩtwo Mwathani nĩ arĩa mahurunjaga, nĩ arĩa maninaga, nĩ arĩa magekaga. Ndatangatha mũrango ũyũ mũhinge kĩhiko-inĩ, mũrango ũyũ mũhinge wĩra-inĩ, mũrango ũyũ mũhinge biacara-inĩ, mũrango ũyũ mũhinge ũciari-inĩ wa nda cia andũ aya. Ndatangatha ũhingũre, ũmahingũrĩre mĩrango ĩrĩa yothe mahingĩirwo nĩ thũ, na we mũtheru na wama nĩ ũgũtũra ũgocagwo na ũkumagio. Thengiũ nĩ kũhe Saimo mũrango mũhingũre thĩinĩ wa studio ĩno, platform-inĩ ĩno, tũkona gwa kwĩitũrũraga, tũkona gwa kũheanaga testimony citũ, tũkona gwa kũhunjagĩria kiugo gĩaku. Githĩ ũyũ ti mũrango wahingũrire? Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na thũ ikoretwo ikĩrũa naguo, ikoretwo ikĩenda kũũhinga, no nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ mũrango ũyũ wa studio ĩno, wa platform ĩno, ndũrĩ hĩndĩ ũkahingwo nĩ thũ Ngai, ona ĩngĩgakorwo yumĩte kũ, ona ĩngĩkahũthĩra hinya ũrĩkũ, ona ĩngĩkaruta magongona marĩkũ. Twarigicĩria platform ĩno na thakame ya Jesu, na ndatangatha andũ mathiĩ na mbere na gũka, mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, mĩene na yumaga huho. Amen. Nigetha aria uteithio wao wi guku moke mateithike. Nie Ngai kuhitukira platform ino ni nguonete wira-ini waku na ni nguonete utungata-ini waku. Aria nao meguka macie testimony ciao mateithike. Ti Saimo kwambarario, ti Saimo kugocwo. Ugoci wothe riri na gitio ni ciaku Ngai. Nake Saimo murathime na family yake na muturire wake na wira uria wothe arutaga na moko make ona producer witu ni wira mwega arutaga wira mutheru. Ngai onake umurathime na nyumba yake na maundu mothe mariekaga twamaneana moko-ini maku. Mangikorwo kuri mundu wi mbara-ini, mbara ĩ hitho-ini, we mũrũi mbara na wakũgegania, ũnyitithanie hamwe nao, ũtũrũĩrĩre mbara ciothe, ũcoke ũtũhithe o hitho-inĩ waku we wĩ igũrũ mũno. Thakame ya Jesu ĩthiĩ na mbere na gũtũcirĩrĩra ona gũtwarĩrĩria, na rĩrĩa rĩothe ũrĩtũrehaga thĩinĩ wa mĩtambo ĩno tũkarĩria andũ aku kiugo gĩaku, ugoci wothe riri na gĩtĩo Ngai nĩ irĩ gũcokagĩrĩra. Thengio nĩ gũtũhe kamweke ga kwaria na andũ a kiugo gĩaku. Uma rĩu kiugo gĩaku thutha nĩgetha kĩgĩe na maciaro, andũ aku makĩamũkĩre, gĩtonye ngoro-inĩ thĩinĩ, makĩmeditate ũtukũ ona gwata mũthenya. Naguo ũgoci wothe riri na gĩtĩo itũ irĩ gũcokagĩrĩra. Twetiganĩria harĩ we Ngai, toĩ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia, na ũgoci wothe wahingia riri na gĩtĩo nĩwe igũcokerera. Kwenda-inĩ gwaku Ngai the na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Wow, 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 wow. Rĩu nĩ ihoya rĩega mũno. Na that's a mom's prayer. Ihoya rĩa mamu wa mũndũ riumĩte ngoro-inĩ. Ngai arokũrathima mũno Reverend. Amen. Ma ona ũngĩũkaga gũkũ marũcinĩ ũgoka ũkahoga tiga wahoya ũguo. Nĩ njũĩ Ngai no eke maũndũ manene mũno, na nĩ ndaigua wega mũno rĩrĩa wahoya ũguo, na nĩ njũĩ mũndũ wĩ haha nĩ ohoka o kũrĩa guothe ũrĩ. Ĩtĩkie ihoya rĩu ona rĩcokere rĩngĩ rĩriwaindi rĩngĩ, na wĩtĩkie Ngai atĩ nginya maũndũ macio ũragerera mĩrango ĩyo yaku mĩhinge nĩ ĩkũhingũka. Ngai aromuonereria kũrĩa mĩrango ĩrĩ. Na we Reverend Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na agũtũrie matukũ maingĩ na atũre akũgitagĩra, atũre akũgĩaga mbere na thutha, kĩrathimo gĩake kĩgĩe igũrũ rĩaku. Kĩrĩa gĩothe wendaga ũtungata-inĩ ũyũ Ngai ndakanakuime, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo wĩigĩte kiugo kĩa Ngai mbere. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waiga nda yaku mbere kana maũndũ maku mbere. May God bless you so much. Na akũrathime na agũkirĩrĩrie. Asante sana for today's show kana kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa kĩrathimo kĩnene mũno mũno. Na ona inyuĩ eroreri aitũ Ngai amũrathime. Na ndĩmwĩraga mwanyita ndũmĩrĩri ta ici mũgetĩkĩra gũciana arata anyu nĩguo cigakinyĩra andũ othe. May God bless you so much. Tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.